Thukuru-inĩ wa Mahiga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo nĩkuo Senata Irungu Kang'ata ateteire makinya marĩa kĩama kĩa Jubilee gĩkinyũkĩtie kũrũnga mĩtugo ya amemba, akiuga Ngingo ndiri yakira mutwe na nikĩo arĩa othe mathurĩtwo na tigiti wa kĩama kĩu no nginya marũngĩrĩrie mĩtugo. Tucokie ngatho Uhuru wa Kenyatta nĩ aronire bata wa kũhe gĩtĩ kĩu, njuge atĩ nĩ kwenda kwa Ngai tondũ nĩ gĩtĩ kĩnene na nĩ gĩtĩ andũ aingĩ mũno makoragwo magĩkĩrorera. Gĩũkĩte Murang'a nĩ gĩtĩo kũrĩ andũ a Murang'a na mũno gũkorwo gĩtindĩka interest cia andũ a gũkũ gwitũ Murang'a. Ekwaragia arĩ kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa Mahiga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo kũrĩa mekũnyitanĩire na mũmbunge Ruth Mwaniki kũhe andũ makĩria ya 200 ũteithio wa irio. Rĩu thutha-inĩ andũ a gũkũ mwena wa Kĩgumo marahũrĩra manja Seneta ndũgĩkorwo tũteithie. Rĩu ndagĩũka mheshimiwa wa gũkũ anjĩta ndagĩũka gũgĩteithia. Of course nĩ ndona andũ nĩ maingaingĩha ũkĩra ũrĩa tũratanyĩte, no mwaka tũkuma haha twateithie kila mũndũ. Kuma hau nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ matũra marĩa mangĩ ta Kahumbu, mwena wa Kangare wadi, mwena wa Kenyona wadi na Kĩgumo wadi kũringana na program ũrĩa tũbangĩte. Kuma corona yoka nĩ tũĩ andũ nĩ ahinyĩrĩrĩku kĩmũhuko ona kwaga irio, tukageria ona korwo ndũngĩhũnia andũ biũ entirely agerie arĩa ekũhota akorwo akĩmahe gĩa kũrĩa. Oroho mũingĩ no ũgĩire na mweke wa gũthomithio ũrĩa mangĩthiĩ na mbere kwĩmenyerera na kwĩgitĩra kumana na mũrimũ wa COVID-19. Wito wangu ni kuwa wananchi waendelee na wazidi kufuata sheria, manake bado hili janga la corona liko nasi. Kwa hivyo tusiweze kulegeza, pia sisi kwa upande wetu hatutalegeza. Twagĩrĩirwo mũndũ gwĩciria mũno ũhoro wa ũtheru witũ wa moko, ũhoro wa ikatwĩkundĩkĩte maniũrũ na ũhoro wa kwaga gũkuhanĩrĩria mũno. Na kuona namba nene ya arĩa mekwĩyumĩrĩtie nĩ akũrũ, amwe ao nĩ morĩtie thirikari kũroraga arĩa arwaru hĩndĩ ya kũheana mbeca cia akũrũ. Hoye thirikari ĩgatiga kũroraga o mĩaka tu, nĩ tondũ kũrĩ ũngĩ wĩna mĩaka mĩnini ona ndakuhĩrĩirie mĩaka 70 na thĩna mũkĩru kũrĩ ũcio wĩna mĩaka 70. Andũ a wendi mwega mathiĩte na mbere kũrio mateithĩrĩrie andũ arĩa hatĩrĩrĩku matũũra-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma wa Mahiga Kĩgumo kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia.